Gavana wa kaunti ya Kiambu Ferdinand Waititu atinda mbere ya Senate agĩtetera kũhagũrwo gwake. Tũracommunicate nake ira na tũkabanga nginya ona agenda citũ cia cia mũcemanio na ndauma na thĩna auma okay. Mũrutani ũmwe thukuru-inĩ wa mũthingi wa Magana Tetũ kũgwa na gũkuĩra thukuru kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ. Tondũ nĩ tũrĩte thĩna mũno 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 nĩ gũtuĩka kuma hĩndĩ ya Kidero nĩ twaheirwo mbeca cia gũthondeka thoko ĩno na ici nĩ irio tũrendia no ndĩrĩ yathondekwo. Endia thoko-inĩ ya Muthurwa gũteta nĩ thoko ĩno kũrekererio na kũgũmĩrwo nĩ gĩko.